tukaringa karuhike goguo ona kono kamwo wandekera ruthu sawa wandekera uri kana gathi ate tubikegera kibikegera onde gero mojo ikera ni ndo wale bebo na ndeke ali koyo baitia hali ni eno lukana nayo bige hali thutha tunaona bige thutha haya mundu kwina cash John Wateri shilingi 500. Asante tukalika karohe uguo oyo ni mwe mwa mutungatiri megue na ni arehera Joshua Bida ni shilingi 500 muligere karohe kega omuthe ni mundu amenya ni inaga mundu wina cash nigetha hathi uri harandi nditwarikia ona katagora ha ndrai mugeni wa gitirio Joshua niki rahabu ko amutire mugeni ni mugeni nditiguo afu wewe sokaniriria ni kumweta ringi we na ora ina tane kwanza shilingi 1000 mukamuringira karohe kega ni Steve shilingi 500 cihoretwo ni mwathani mutikamake nitura understand ira maundu mahana ndatu ko ya cia thimu mukareka ngaro na message tiga na ngona balance yaku aca nigetha ngona tondu andu angi macokete kuonania message iyo ukiakarehe thimu ya mundu ungi na hatiukaga wega oyo tagwo Mose Grina shilingi 500 muringira ikarohe kega ocio nake tagwo Pelis shilingi 300 ndaigire kapamoge kaguo gukira kuhenania oyo nake tagwo Miri niona Joseph Miri shilingi 800 asante sana eni rekada akora wakuhiriria tariu eta police na ndendera nora nikilizi na mugeni tondu ni no ni giri eni eno ni giri imwe o imwe tu okerere imwe ni Joseph wauga kuthira ciugo cia Joseph okerera giri aiga na lizi ugathi okore wakaigua ria Joseph arauga eni ona ketagwo Kimonda kana Anastasia na mweri 20 wena ena igongona na hari gakorwo hari Roysambu Jiwe na tukamusupport muno hari agorofa iguru na ni arehe ngiri ngima ukaliga tuko karohero ngone kamu ona ketagwo Jefasi gaiwa mwahe diga YouTube nirarenga maundu na Jefasi Murori TV na ego ku live no turoneka TV ni shilingi 1500 muligere karohe kega haya hau murango ini tutikwenda inegene wewe hau murango ini aria maraingira makareko maingire wega hatari inegene kahora Lisbi ni akuongerera shilingi 1000 muligire ikarohe kega ona ke kumoko ria kenari nikenari kana kenere neta wo obidani shilingi 500 ukamuligire karohe kega ona kana mona vibu na ndabana wogo muthiko ya Jose one ke kamera ni twetanire gogona yake ararora kamera ole mona vibu na na maundu make andu Ngai matikarite wega ma muthuri uyu le muramenya ngirisi yake igana ni ciorire thoko-ini nero ni kienda hindi ya mbura nero ni njuru muno hindi ya mbura uguo mona kana tukumu support no kire ringi na ndu marigana mero support muno mweri 31 uyu wa gatatu andu othe maroiga ati ni mamuka support Zebedi na nitugagikiringana sigikiraigana ndukwirũgamia biũ tari muna biũ cia ngĩaruta 3,000 no amba kũruta 6 nĩ ũndũ ũrĩa gũikarĩte mũhũrĩra ikaro ikega tafadhali asante sana nake nĩ MC Kamau arire nake we mwene nĩ akũrehera ciringi 5,000 mũkariga karoheo kamwe tu
Maina wangu ya raja ni amutumire na atinoka na kuya. Na riu arega thimu yake ni yahora. Ne olire atomire. Atomire ndike. Oh, yakutoe ngari-ini. Ona kabogo gwitumite mbere. Tondu ta imagine thimu yake yaguthwe ngari-ini. Pole sana Maina. Ona akatogo Samulia. Esther. Ndonete ni itia kaundu group-ini. Nenda igongona mbere we. Mwalimu gwaja. Mwalimu gwaja wena wa guko Blue Springs na itoka go support na ni akuongera magana gwaja. Asante sana Samulia kali kakaruka mugo kumwetu. Oya tabo wawero wake motho. Wawero wake motho na ni MC na kewe mwene ni akwikira ciringi ngiri ngima. Ukamuringira karohe ugu. Ai ni mwene demanda sana gatondu. Tukao tuthiite magongona ta manana. Ona no kugeria. Tabi no wana kuria umu. Ugu gakena. Mundu ne gugutia muno. Tunegongona mweri mugwanja wena. Oyo etagwo Ruben Kamathai ni umuwe. Tunegongona mweri mugwanja wena rigakorwo haria Shauri Moyo ini na ni support na ngiri ngima. Asante sana Ruben, tuko pamoja. Ona akiakithire tena muno. Na sege wage ko baraika kulikana na maundu maikaire. Wewe amukira matatu no aruta na ngano. Asante sana. Ona kada kita mosiro koge. Siro leke ogerenge. Atina uru. Nyarutete mwe. Etugo. Nyarutete mwe no leke tusiro kogerenge na ndikukwira gitumu. Na ujuri ogerera bihashi. Ogerera bihashi. Hora isiro rohero wega. Kamutange no mundu singa mutange. Na rugi ndio ogera mundu akaikiri. Kuma kule mitambo-ini ya nyumba itu. Etagwo wangu. Na reke ngwire. Mundu okohe mundu rugamaga na githomo giki. No wangu. Etaga kurino mitambo-ini. Kundu guothe athie kundu guothe no kinya rime. Na tondu aruta ngiri imwe. Reke twamukire na ngatho. Hurirai twamukire na ngatho. Oh. Reke nduithanie ciro uyu. Oya kaiga. Nawe ukauga rugama haha wangu. Reke atiriri ongerere imwe. Tondu Ngai ni akuhotithĩtie. No reke tware inyuĩ. Tondu Ngai ni akuhotithĩtie. Yaku ni hathi. Yaco message yacoka nyonia. Anastasia Mugeka ndigukurorete ciringi ngiri ngima muringire ikaro hekega ta muthaina. Sara udi hindari ya itina ndio ndio ngoro wega muno. Ukamwona uyu Sara tugutendi. Ndio lero kama hai ni ukaririkanaga. Ndio ndiganirwo uka na we mugeni. Kuma kule muciĩ munene wa UK London. Yani mutingiona ati andu maraima UK magoko guku. Hurirai matha wa mauruhirwega. Na reke ngwire kundu mwega undu wa gugukenia. Niwe ni arekete kaundu na ni akuongerera ciringi ngiri 3. Hurirai matha wa mauruhirwega. Sana matha. Ni athie. Ona wakoge witu ni ongerera ngiri ngima. Ngai akurathime kiritu gaitu. Kahurira iruhirwega na muthaina. Na mwitikire umuthi ni muthenya wa Jose na no muhaka twethere Jose itu na ni wongererwo magana 5 ni wangu muringire iruhiro wega. Ona aketagwo Sara na Sara ni rwimbo rwega muno wone DJ umugwire ni uriku nigetha awikiri arwikire Esther yuhe uyu mama yo haho ukarwa no ngona nja haria thutha nĩ kĩ? We haria kona-inĩ mũtungatĩri Ibu ndorete gũgwĩta. Haya Esther Beni nĩ mũgeni tiguo. Tigai kũmaka niĩ njoka hana gĩtũmi. Ũkai haha ũguo Jose. Ndenda mũgathiĩ ũkora kamera mwena ũrĩa. Ũyũ etagwo Esther Beni. Na nĩ mũgeni waku wa gĩtĩo. Rora haha. Nĩ akũrehera ciringi ngiri 3. Hurirai Esther ruhirwega.
Nengeria kwa USB ukahaha ndiko ndiheanĩte rũtha rwaku harĩa mũico hena ka USB nengeria kamwe. Oya ararĩ mũgeni.